rite mwana no tikuhitanitie no kwaria na kwiragwo kwaria tigotua shira mundu ogwetwo atia PK kumanyirira igani kwenda kwarania na wa ngari wa Kambera mundu ogwetwo Irungu wa Kogi ni uraiga ati ni hinya muno kwenda borithi na ni hinya makiria kwenda andu a matatu no aikorwo ni mekurwari ukorora ria uraruta wira wega kana na uciru ni borithi ati matatu mangire hana iguru na borithi we ngikorwo wi mwena wa borithi ai mundu ngiranjire tagwo Jim ndinamenya uria urenda ko kuga ukiuga ati andu arĩa maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria nĩ maregete gũkũra na marenda okuria nĩ ngwenda ũndarĩrie Jim kana urenda kuga atia tondu no kiandikite na githungu na ngogeciria ni urakigwa rũthiomi rũrũ nĩ nyenda mundu aiga kaundu akageria guthathaura tondu tukite hane getha teithanie ithuothe no ikorwo na woni ngũrani onaguo no tuoyaga riu umuthi ni muthenya wake tukirora horo wa wonjoria na makiria nginya na urimi no umuthi tugukorwo tukirongoreria mwena ucio wa wonjoria na twina mwonjoria wa iria mundu gwitwo James Muiruri no yakoragwo national coordinator wa andu arĩa mendagia iria guku bũrũri-inĩ no mbere ya ũguo ngutware mwena ũyũ ũngĩ wa studio kama uga kangetheni makinya nĩ megũkona mweshimiwa ũgwĩtwo Peter Kamande ndoge mamwe wa Boko kuma kuria ni mweshimiwa mbunge wa Maragwa na tuko tukirora horo kana meko makiro horo wothi wa nambere wa Maragwa no tati wa Maragwa na makiria Murang'a county ko hana ate mweshimiwa ngirugiroge ikuria no murarita wira no kwega hindi ndiagerete hagu tukondera na barabara ni yajirie gwa kofio ni ya Murang'a no iratu irako kabisa yes sire ni nyingi muno muko mukirora na mundu gwitu Kamau ngirugiroge asante Thengio muno mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV ritha ria keri riria tukurehagira atongoria na ateti matiganite tukirora maundu maria marahutia muturire waku kana ni itura-ini riaku kana ni bururi-ini waku rucini ruru ni gikeno tukiamukira mubunge wa itura ria Maragwa kuni kuria Murang'a county mweshimiwa Peter Kamande andu aguku mamwendete na mamwitaga Waboko kana tiguo mweshi ngojitagwo kabisa Waboko leo mireko Waboko ni rito ria gwitu family ni rito ria family rito ria shushu gitu okay washire tababa riu andu ma okirio ya ai to mwangi wa Boko ai kiona kikira kakirio ya twikana ni plan make yako ya gisiasa ni Boko adete ni Boko arithagia kana no to yakire ikuyu thengio muno agitagwo Nyambura ni kimita wa Boko kabisa thengio muno nundu wa guka na ngekuya mweke wambe ukigeithia andu akuwa kuria muci mbere Kamau ni ngomba kuoya mweke uyu ngeithia andu othe Maragwa handu maruma andu macokerie ngatho na tukorwo tukitania hamwe nao na andu mendete na tunyitaniria hamwe nao na inyo andu Maragwa kana Murang'a iri yothe mugikona kiuria gothe mukwenda kuria mweshimiwa kiuria kiu ni gioke namba itu SMS ni 22488 mwesh tugetagira ciuria cia kuma gwaku ri tobe turore o hanini tu ndeto cia bururi kodi rucio na mucemanio Uhuru Park thirikari ndenda mucemanio ucio thie na mbere kodi iroga IBC niyo kamiti ya ithurano bururi-ini ikorwo igicenjio mbere ya 2017 mawoni maku na nijio mawoni maku no mamandu Maragwa matari atia undu wa mbere Kamau ni ati bururi uyu gutire tungihota kuruta wira turaihecia tena cirutaga wira atethagia njata no wone kodi irageria kuya thirikari ya Uhuru tharia njata weke atia wone no na tu thirikari ni hariria ugeragia njata iyo tuna kia tugukiona kiria kiho ni kimwe kwina mutaratara wa katiba uyo bagitu kwa kufuja na kweheria makamishina ma IBC yes na wa mbere ni uyu muno nginya tume ihoya o mundu wothe bũrũri-inĩ ũrĩ mwĩtĩkĩrie gũtũma ihoya eko IBC na mahitia atume agereire njĩra ya mbunge nigetha mbunge ĩhũthĩre kamĩtĩ yayo ya Justice and Legal Affairs irore icoke yone akorwo kamĩtĩ ya IBC ĩna mahitia ĩcirwo thĩinĩ wa plenary ya mbunge mbunge hetũkie tutumire presidents nake athondeka tribunal ya kuheria andu aya problem na thina twina guo ni umwe andu ari maretigira nyamu egwitwo mbunge matirenda igoti mada guthie ome mabarabara-ini na wara muno kona andu aya to mubango wa IBC mena ngiuganie andu aya mena mubango ngi wa kando tondu ndigwiciria gitumi ya gutuma mundu akorwo agithondeka maandamano Githumo Kakamega acoke ni kwenda gukoko ni mĩcemanio ĩngĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa Uhuru Park naona ni na njĩra nguhĩ kindu arenda guthondeka arenda gutua bũrũri ũyũ ta bũrũri wa Pakistan ĩrĩa wekirwo
na kuo kudao kigeri uguo nitwajirie kuona bagora enaguo na horo wa ABC no gwetira akiambiriria ni kuya thirikari njatawo wone muthenya ira nituronire gikundi kinene makia aheshimiwa abunge macokanirira kindu ta bunge 50 akuma Jubilee na kuma mwena wa Kodi makigeria kweheria hihi wagagu uri kwa wake uteti na kugeria guceria kihonia iguru rigi ABC nirona tame kufaulu nirona tame kufanikio no ria maranjiriria gwika muthenya ira bwana kama ugucia iyo ni njira tondu mubango ngerio thina wa bunge utiri mundu urarega kwariria mubango ya ABC tia turatetera ithiro kindu kimwe katiba ya bururi ya tuhitire nayo toguria bururi yakihita nayo irumirirwo na ugerio munjira ya bunge nereho na mutatara wagirire nitukwareria horo cio wega na tugira makira mahitia kama kiinuki usagurwa wewe ta mushimi wa Boko mubunge wa Maragwa wena thina na ABC haku ni hakuri thina na ABC todo ndiona mahitia mekite ko kila kina bata muno no mareho igatorio kura yakwa ya gutetera ABC ningetikitore gatu no magigashindo etikire segio muno rukuma waingira 2013 ni maundu mariko Jubilee gwekeire gwaku Maragwa wa mbere ke njuge Jubilee wa mbere thukuru ciao kwa Maragwa ciothe ni njikire thitima ciothe itigaite ni ntagire uguo icio nä thukuru irä primary kana secondary kana primary ciothe na primary 70 nä njikire thitima thirikari ya Jubilee through mubango wa CDF nä twakite irathi nyingä muno mwena wa Maragwa recently thirikari ya Jubilee nä hete icigo ciakwa thitima ile uko thunduru muri turorete wa gatandatu na turabanga minister ukiarewe na bagora tu naguo mone kwa jiji kuruto iro cio riu ni mwena ule wa Kangangu thino wa member location thino wa kama location mwena wa kundu gwitwo Ikuyu Isharaki ward kwa jiji gwikirwo thitima o kuu kuna hada hetagwo calculate gwikirwo thitima kundu gwitagwo Magajo nikurekirwo thitima hamwe na Manyata na Kandaratari kuu guothe koguo thirikari ya Jubilee maundu maria twikire through mubango wa CDF ni maingi muno na thutha ucio thirikari ya Jubilee iretikirire gutwikirira kilomita 22 cia rami kuma handu hetagwo Bobo guthii nginya handu hetagwo Huhi haria Makuyu Bakungu na to uguo tu ona kuma Makuyu uthi kundu gwitagwo Kirimiri Nevine tuitire mwana Gatanga guthii kundu gwitwo Iranga Macfast nginya Gate iguru koguo thana koguo kirora cio na kilomita 60 yetu ko twikirwo rami budget ino turorete haya farafara wagweta ri haria Huhi ino ingiraga guoko kwa motho gathie ukatuka Makuyu borithi ugathie uthite nginya itura ritagwo Muhohoyo hende njiraga na kuma thiko ma koligi witu erega gwetwo etagwo Murege iyo ni imwe ya iria ciguthondekwo iyo ni imwe wane twariria ni ajetie mubango wayo ni hende document irathondekagwo na gwiciria kiambiria kia mwe turorete ma contractor ne megwitwo mathie makone kuria meguthira wira maria magutangathwo ati mathie makete sorry makone mawira yako hena mubango contractor ya konio site nigetha githie gutha tenda ciake akwa akimenya arothira ki koguo thaici waki wa barabara icio we design we mutaratara-ini na maundu mothe mabangitwo design ciikite engineer wa gwitwa mwana wa kira wira ucio ni arutite engineer Bogua koke tigarete ri kahinda gaka no muthenya ma contractor meto tuthiruka hamwe nao kilomita ciothe tone mwathii makoni wira meko makina na ni thutha ida rigana ate kuma muthi tore tugikinya mwaka ka mweri uturorete wa gatandatu ni tugukorwo magithio gako uguo ni hinda ria ciumia igiri haya ni tokigwa ma Jubilee government yo ni national county hari ndu ikite Maragwa constituency akajuge county ninyonete gwakwa andu magikigura iria magatwara iria mubango kiri muru nitonete hihi thibitari kwa gwitwo Keno area ena uhoro andu marorania ciuria hapa na pale ile tokena di Matiba nikuhuta hutetie maundu batangimenya karegega
Okay, nĩ tũgũka matangimenyeka wegega nĩ kuga atĩa. Thĩna wĩ ha wa thibitarĩ ĩno ya Kennedy Matiba ĩno ĩtano? Thibitarĩ ya Kenjuge matikĩte rĩu tondũ wa gũkombora nyũmba, tondũ gũkombora nyũmba wĩra ũkiuga ona thirikari nene ĩkomborete my office gũkũ Nairobi. No kĩrĩa kĩho nĩ tũramba kũrora tũkorania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa taũni ya Keno yo nyene sewage system na thibitarĩ hũthagĩra maĩ maingĩ mũno. Keno gũtirĩ. Na ũcio wa mũbango wa mbere ũrĩa tũngĩrendire kuona Keno gĩgĩkwo, tondũ Keno nĩ taũni ĩmwe yakorwo ĩrĩ hinya mũno. Na twacoka twaigua nyũmba ĩno mbeca irakomborwo na mũbango ĩrĩa tũrenda tũkona priority citũ itionekana harĩ iri. Kĩra komborwo mbia cigana? Tũiguaga na mũhuhu tũthiĩ twakĩona document ciayo. Tũiguaga ĩkomboragwo milioni 1.2 kwa mweri. 1.2 million. Na ũkombora tũkaigua tũkĩra thĩna no return tondũ thibitarĩ hatarĩ private andũ marĩ harĩ nĩ igacoka tũkeyũria atĩrĩrĩ weke tu feasibility study mbeca igacokera kũ tondũ mbeca itira irarĩho nĩ mũingĩ rĩ kĩrĩa kĩrĩa kĩnene mũno ũhoro ũkombori wa nyũmba ndwĩna thĩna tondũ thirikari nĩ gũkũ mabici marĩa megũkũra Nairobi mamwe gũkombora makomboretwo no tũroria faida ĩrĩa ĩroka kwĩ mũikari wa Murang'a rĩ ĩhana atĩa akĩona kũndwarithia kũrigitwo mheshimiwa mũndũ wa Murang'a arwara kwĩna thibitarĩ ingĩ ta Murang'a twĩna Maragwa twĩna Makuyu ona ciakorwo gũkora na magego rĩ tutirabatara ngoroba ithano niĩ kwa ndana kũrũrũ yothe thiaga kwa nyũmba ya 10x10 kana maitho ndirabatara maũndũ macio manene ngoroba ithano cia wĩra ũrĩkũ hũthĩra mbeca icio nyingĩ cia mũingĩ rĩ kũndũ gũtarĩ nginya barabara rĩ Kamau rĩ tũtirona ũhoro ũcio kũrĩ ũyũ ganjĩra yagĩrĩire tũhũra mũndũ gavana mũratakwa mũno no nĩ wega tũgakĩmwĩra na gathikĩrĩria ũrĩa arerwo nĩ atongoria Murang'a na thikĩrĩrie wega na atongoria Murang'a maramwĩra nĩ arahĩtirie nĩ kũrehe thibitarĩ ĩrĩa Kennedy Matiba kũrehe thibitarĩ ĩrĩa Kennedy Matiba kwĩna ciaingĩ yagũrirwo kuona milioni 3 na twake tũtirahota kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno rĩtwa Kennedy Matiba rĩtwa tũngĩenda rĩtũre gwitũ Murang'a wĩra wautirwo nĩ Kennedy Matiba kũrehe bũrũri ũyũ amwe taithĩ no kũthiga atuĩka ateti tiga rĩ Matiba ũguo nyũmba ĩno tarugama nĩ mwesh ũguo nyũmba ĩno nĩ gũkomborwo ti ya county ti cia mũingĩ ya county Kamau na mũingĩ wa Murang'a nĩ ũyũ ũguo nĩ ya mũndũ nĩ mũrata wakwa nĩ ya mũndũ binafsi nĩ ya mũndũ binafsi koguo mũndũ ũyũ angĩkakinya handũ gĩa nĩ ekwenda nyũmba yake aige supermarket nĩ ekwenda nyũmba yake aige kĩrĩa akĩenda kũiga aige mũkawa kana kĩrĩa kwenda thibitarĩ ya Kennedy Matiba nĩ yakinya mũico ona mangĩkĩremwo nĩ gũkĩrĩha rĩ tondũ makĩremwo rĩ mbeca cingĩkĩaga kuonekana rĩ na mũndũ akĩta nyũmba nĩ mũteithagia rĩ ndawe na distress call na nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ watho amaigate ũguo kararĩka ndũgakũhumbĩra andũ maitho na gũkenia Matiba ũcio nĩ ũhoro wa kwenda gũkenia Matiba na maũndũ mahana na bathia ina dawa na aruti a wĩra makĩrĩ kuoi ĩ dawa na ndawa cikĩrĩ kuoi no kĩrĩa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ mũbango ũyũ rĩ MCAs aitũ members of county assembly mbunge itũ ya Murang'a maheirwo mweke madiscuss mahera macio mararutwo kũndũ kũu tondũ nĩ wega o mũndũ gĩtĩra ciagũrĩirwo aherwo gĩtĩo kĩo tondũ acio nĩo mahetwo wĩra wa oversight nĩ county baya bũrũri ũyũ ũrenda kuga gavana arekire ũndũ ũcio hatarĩ kwarĩria atongoria arĩa angĩ kana kwarĩria mũingĩ ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ ti handũ hahĩtũkĩtio katiba ya bũrũri ũyũ nĩ ĩrĩ cross ĩrĩa yugĩte no nginya mũingĩ ũheane maũndũ marĩa ĩkwenda gĩkĩ na ndiko handũ ndĩrona mũingĩ wa Murang'a wetirwo public participation ũkiuga nĩ ũkwenda ũhoro ũcio ndi handũ ndĩrona we wĩta mũtongoria wa itũra rĩu nawe hatirĩ handũ wokire ndi handũ ndetirwo kũigua ndaiguire nĩguo gwĩkuona na nĩkĩo andũ a Murang'a rĩmwe marakĩra makoiga atĩrĩ matikwenda ũhoro wa kwaragĩrĩrio tondũ maũndũ mathiĩ kũnyuga cai na mũndũ wendio kaendia kana kega angĩkorwo kaendia gekega rĩ tũrakũhe mũingĩ ũhetũkie tũtirĩ mbara na mũndũ ithuĩ aca haya icio nĩ cia thibitarĩ harĩ ũndũ ũngĩ wauga atĩrĩrĩ maũndũ mekangĩtwo ũguo matangĩmenyeka wega mekĩtwo thĩinĩ wa Maragwa constituency kũrĩa we wĩ mheshimiwa na mekĩtwo nĩ thirikari ya county maũndũ matangĩmenyeka wega tondũ gĩtũmi nĩ kĩmwe arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyonia maũndũ marĩa makĩtwo kũu matiranyonia tondũ agĩkorwo nĩ barabara akorwo mwena wa Kangangu Wemba barabara ciothe ciĩ kũu ciĩ ada thirikari ya county ndacira yerega gwakwa ya Kangangu ũmũthĩ Kangangu gũtirĩ ndara irakuirwo
mathina macio mothe tondu muigi ukote kota kumenya mawira ma mubunge ni mariku na katiba ya ganirie mawira mothe macio mothe Kamau maregirwo mubunge ri urikuo tondu o mundu agicagwo bururi ena wira wake wa kuruta mubunge na wira wake wa kuruta MCA na wira wake wa kuruta wa senator wito Kebwa getura ena wira wake wa kuru na senator wa korora thirikari ya kaunti ri ereka akore gavana ira wake wa kuruta koguo o mundu netikirio aruta wira wake atekuhingwo moko tondu na wiyagi ucio wake katiba umuthi uyu agikondiga hetia Murang'a kwina kambe nyingi muno cia tongoria ciekuo wewe kambe riko wakaida gaka reke gwete ni ndi kambe ndi wakaida gaka tondu wa mbere hiri kuruta wira na mundu wothe uguka akienda giti ndetire mundu ugiwa ndukeririe tondu kurota ti kuru mundu kwiriria mundu kwiriria no ta kurota nginya ndia kiroto gikahinga koguo mundu othe kurota iko atiri ndirarotete ona kiroto kile giko gikiuru muno Kamau no kurota gikua no iko ndirarota huthi na mbere hena andu makoretwo magitwo tumire SMS muno na ndika tondu ndahuti ha SMS yo ciana ta cikurukana uko kienda okay ni ndamiona Kamau uria mweshimiwa kai kwarirwo mbeca heheto Kakuzi tondu aikari Kangango makuagira barabara magitwaro thibitari na Kamau handu hau ni ha kilomita 2 tu no Kakuzi ni maregire barabara tuika ni hau ru andu mathia kilomita 20 barabara njuru na undu ne ndubonete muno mweshimiwa ndiga muno Kamau ohoro ni mathina andu Kangango barabara ugu magweta ni mathiaga anta musugatiri ke tuge father wa Catholic ena kanitha thiine wa Kangango na kuba makuyu athia Kangango mwendo wa kilomita 25 no gwa kahinda gaka nitukoretwo twambikite miario na kambuni ya Kakuzi yabe iyo kahinda gathiago na tukijite ona ni mwenyewe ni thiete agakora he barabara ya Kakuzi iretekeririe iroiga netekira kuhe andu hau na mathamia nginya rugiri macenjetie rugiri gwa kahinda gaka kio tigarite no guthie ground-ine tondu mathondekete nginya makarabati kuu thiine na mathamia rugiri rwao tutigaretie handu hanini tu tondu ona andu a Rift Valley Railways tondu andu harabatara ukorwo hakirugwo ni barabara iyo ni hutie barabara ino nene ni tikirite ko na wakaida ate kurehu muro turaikara thi ya tota kumenya mbeca ya Rift Valley Railways ile kwenda kurihwo watu guciona na nigetha andu a Kangango mahote gukorwo magithia Rift Valley Railways irokira Rift Valley Railways irokira gukorwo hena reri na reri no nginya he andu kuringana watho ria wari kuwa hindi ya mukoroni na cio watho mwana batatu change to no nginya tuhoe Rift Valley Railways andu a reri utha tondu ngithie mwena uyu muthia wakora mwena mita 100 ni kwa reri mita 100 mwena uyu ni kwa reri ati na ukona ile kwa makita kundu kumwe kugirumira watho ucio kumwe nyumba nyingi guku ikaragwo ni andu ni kuhereci ngiheri koguo nikio no nginya tungira hoire Rift Valley Railways rutha na maretikira na matubite maro magwitikira makahena consent kia totire kwariria riu ni mbeca iria marenda tondu mbeca icio mararihia nacio no nyingi ma to marehia 1.2 million milioni magana meri shoti nyingi nigetha metekerie CDF wona ciare huwa twacio no ciana ri no gitucoke ngihe CDF witu tumenye andu atukupata iria atia to tingigite andu tumature magikuaga masavite ri horo wa maithu the tutikirite ati andu akundu gwitwo Kangango mena mathira maingi muno tondu amuthenya twari ku tiramba ruthi wa Japan twafosirwo tuthie maguru ithuĩ enyewe wĩra thitima ũragire ko wambĩrĩirie mweri mũhĩtũku huti Kangango no wambire kũremera tondũ ona ũrĩa gũtwara ndĩngĩ ici cia concrete nĩonekire rĩgetha gũkinya kũu thĩna ũyũ wa andũ a Kangango tũtanye ũthire rĩ yani tutanye kiria wĩra ũyũ kwa ihinda rĩigana atĩa nĩgetha bara ĩyo hingũrwo wendi wakwa na tũrakinyanĩtie na directors a Kakuzi tũrarĩte na athuri amwe itũra rĩa Kangango wendi wakwa ndirende na tuthie buregi tukorwo wira ucio wa barabara iyo ni muthiru na andu acio mahata no na handu hakugerera haya
Hedege aria gagwita ri kiu nikio gya koro kiuria kia mbere yako ethirwe kana ndu akanga yako ethirwe hena mundu retwo atia aretwo Njuguna kuma Kamahwa ni gwaku kama utoria mushimwa barabara ya kuma Makuyu Kamahwa nginya Igekero igakuo ri tondu ithukaga hindi ciothe kwibura na gutari eno yambiriye ndoiga thirikari ya Uhuru mena Ruto Reto ekiye kwaria nage monithia bata wa barabara iyo ni mwa kilomita 22 yeko egekiro rami adu marenda kumenya kiria mfangirio ni ucio gwekire ati already etheini ni yumete kwa ministry barabara ina agency gwitwokera na documentation ta thiru ya guthondeka barabara iyo neho gwetire ukeguthie next stage ni contractors meko mugithi kumiona ndira majiri weka tendari koguo wira barabara iyo yakwi kwambereria muno ni utetagira andu akuru nao mwaka uyu ni turongereirwo already maragwa twina andu akuru ara mararihwo mbeca andu 1,100 amarekirie kuneanwo thutha mutheri first location igiri itarari na andu akuru mariha gukorwo na kanyamu kanini kundu gwitwo Maragwa Range turongereirwo andu 35 na kiumia githiru marihwo o mundu ciringi 8,000 kundu kuu kungi nakuo to mweri o mundu 8,000 mahe gogirigire na baada backlog ya mieri ena riu mundu arane o cia Kenyanya o mundu arahe cia Kenyanya na kundu gwitwo Ngida ona kuo Ngida akuna na maraheiru tondu acio ni turongeirwo reka thutha mutheri hindi ndakuria kiuria kiu tondu ndarikana hindi ndokita mathiko kuu Muhohoyo na ndagiria na mwaka wa gucemania na andu matiganite andu ethi andu akuru andu arika riakwa na andu othe na andu ingi akuru manjiraga ai gukitire ni gutuika kindu kimwe kamau behetwe ha magoti ma thirikari na makaragwa yari mwe yambiri na pilot project na twakwambiriyo na kundu gwitwo Kamahwa kiro athuri acio akuru 200 atumia akuru 250 kundu gwitwo Kabiti na kundu gwitwo Ishagati kugu niko kwambiriyo pilot project koguo later on thirikari ya Uhuru ayage othe andu ta 400 nira marongeirwo hindi ya thirikari ya Uhuru koguo ane atuteteire na thirikari ya Uhuru atina banini ungitara andu aya akuru ni tondu okwo ni maria wega ni mahatoika maica maraihu muno na mbeca bangitwo tunenge ciheagwo mundu miaka 35 na nginya miaka 30 guthira iguru riu ngirora kurigana na andu mararitaya kwina mundu aritaya miaka 60 mundu miaka 60 mundu akirita tondu akuria wega guthondekwo wega mundu ucio akwa hano mwanake donire Maragwa kundu kwingine kwa matunda na kwa irio ici cia meri 2 meri 3 no andu cio maugaga mutimatetagira kumacariria thoko ya matunda mao taru avocado kuu ni nyingi ni ukorwo na macungwa no makure kuu maembe ona andu cio mangiona nginya mai ma kurima ni mekuiga nginya ng'ombe na mahota kuhunia tauni ino ya Nairobi Mĩbango tene wa kahinda gaka ona korwo urimi ni devolved mĩbango tene wa kahinda gaka horo urimi ni devolved na thirikari ya county ni akoretwe kigeria kuhingura kiganda kana rienderio ria mboga icio haria Makuyu kio turia gwathire na mbere kihana ta kia Hotoma no tweteire hirime ukihingura akorwo ni horo wa kwendia makorobia horo wa kwendia makorobia tugithii kwa utongoria wa Murang'a nigo makorobia magoro ciringi 2 umuthi uyu makorobia ekegwete even through the assistance of the talking na kwario kwa thirikari ya county ni mahotire kwaria na thirikari ni mahotire kwaria kambuni ya Kakuzi no muthi reke tuge urimi wa makorobia Murang'a ti moru uguo tondu aria maharite makorobia uragurwo ikorobia ria kiraithi muno ciringi 8 atwarite gwa Kakuzi reke nguria kiuria kambuni ino ya Kakuzi ri ikoragwo iri uteithio kana kiriro kuri andu a Murang'a reke tuge kambuni ya Kakuzi tutia hana tutia kunyita investment tondu othe investor tumahure tondu tungiota tunyita mugunda wothe tondu hatugikenera muno kunyita mugunda ucio munene turengarenge no ntobe tuyurie economically kibesha kambuni irateithia bururi witu atia tule uria magoti to taru umuthi uyu tuge kambuni ya Kakuzi ni ambirie urimi ucio makorobia
na necokete gathie ega spread wings ciayo ikajia kugurira tiga mao tu ikajia kugurira arimi anaja akori horo makadamia ona moni majirie gwiciria horo wamo ko kiria kiriho kambuni ya kuzi muda wana munene muno na tamuikuto na muda munene tukamiria mata no tobe tuulia tiriri zio turore tiriri niyo njega kunyita muguda ogirembeka tugatinagia tukajibashia mahiga akoni horo wa irrigation thirikari ya Uhuru netikirete guteithiriria through NIB mwana Maragwa na mwana wa Kiharu Roa Parks na ni mamu tuteithiriria na makiria ma 300 million kwa kile kile hono gutuika thirikari ya Uhuru nigete gutemajira yore maya through NIB leo kama yeye uteithia mwanga yake ya maumete mugoda wa Kakuzi asa tiga yoro mugoda wa Kakuzi leo Kakuzi ni deherera mutwaria uhoro wa irrigation ndiko njitio irrigation atuguteithiriria andu itugukuria haya tareke tobe tulikie na Kakuzi Kakuzi ni andikite andu Maragwa mekuo ni mari hagwo wega musharo ya mari hagwo ti mwega muno no tumorie mugongere aya tuthie kwa irrigation ego tukibagi ukugurite thirikari nitikirite neka baga mubango wa kule irrigation school mwena wa Kiandregu wa Kambirwa na Maragwa range nigetha tukorwo twina mubango mwega wa kurima twabirie mwena ucio na kuringana matanya matuginjiraga kwiro ndacira andu acio kuria kwa mabicini maenda kuhuthira makiria ma milioni 300 haya thank you he mundu reto David aragwa tiria mbere aiguite ciraniro cia Kangango na barabara cia Kangango na aragwa aguthikiriria ona tari uciraniro weranira twanderanira yaki honi njuga maundu maria begwikwo na mekuhinga ya kindu kingi korota ndarotire agirete kia Maragwa kyoto kwa ikiubo ko bacio magijiragira andu iragira mundu kindu ndiramenya nigikuoneka ndatekora iyo constituency no etagwo Maragwa ti atene muno ni hindi nkejuga nita ina miaka 15 miaka 20 hau uguo kuma yoka no gukoragwo Wamboko bao Mheshimiwa Wamboko igira Mheshimiwa Bao igira Mheshimiwa Wamboko igira nirone hida tarekinyete andu Maragwa magena Mheshimiwa onge tondu kuma ya thondekwe kuretwo ya Wamboko na Bao ikoto ya Wamboko na Bao yes na gwiciria campaign tuikaga kwina rumbi akina atumia atua campaign makiona hiri tarereri Wamboko no wagire hedio geninge tondu gutiga koguo tuturaga uguo tondu be ni ndakirikuo etigwa we ukeherio ni Bao kana ukeheria support murata wakwa ti Uhuru Maragwa maikijira huruka 2002 mwaka yegera ke murata wakwa ti Bao na yake giri miaka yake 10 riu nani yekihoya kura oroka uramweheria tuna rumiagi andu magikiririkana kamanda wa Mbukuri maundu maya agikite na kuogo kira kihori ona ibuku ria Ngai ri gutikire mundu akiongererwo miaka 15 yekiongererwo Rekera zikano ya lwasio to kodi egete wega magajire ino anti gukwenda no umwigire kamwana karia hedira kari kuo he maundu gekire geka nini no itore yakura kurete reke tukongerere tondu ndake makiria ndarasa ta igiri njega hindi ya Moi na utie CDF good neka gani ko toro wa darasha he darasha ndiragereire ni gwikara gwetaga kundirari muhoyo darasha mwakinya hau mwambe murugame nigetha ngari re mwana uri ayuke tondu maniga ciake kaigana ga ipandi ino ndigeto kana ngari igire wama katrasha kau akito hende ya Muthungu tiwe katrasha kau kaseke igacheke muno igakito hende ngari iramba kuruga mwana uri ciuke ciari igiri darasha icio ciake hende ya Muthungu haria ku station ya Mugithi yes mwari mwena uria na yakuirwo ni mai ndi mbunge iyo ya kanana niguo twandariri na ministry ya barabara hindi iyo na barabara iyo igithondekwo darasha iyo igithondekwo iyo yathondekwo hindi tone yakuitwo ni mai endo egi barabara iyo kwindi darasha ya mwena ugita guthara nayo na gari nguwe ko gaka ati kwaririo tondu mwena uria hatia kirike darasha ya guthie ko tukemba tukiuga ere tari hore ya bei ikio hindi ya miaka iyo ya Moi darasha iyo igithondekwo gacekeri na ko twareria barabara igithondekwo ri karamio ko ndrakora ko ne gaceke
to ni hongera to na kuo gwitu ni gathondekwo ni koru kau no karunde riri no karunde andu riu koguo uguciria andu amaragwa maguthura niki kana magucokagia niki he maundu utangihota kugana namo maundu magire ma Ngai na Ngai niwe niwe to no tonyaga thine wao akaingira thine wao magokira kiroko tene makoiga twacagura Kamande ndigira hanjuge kwagira njagirite muno no Ngai yui ni amaguthura kwa wingi ni atumia kana ni arume kana ni njamba njĩthĩ ndikienda kumenya mathura to tukiendanite ndimia ka njamba njĩthĩ kana ni atumia kana ni arume akuru nyonaga othe twendanite ko njugaga othe majagura hari undu ungirugamia na wira hire ngoro-ini yaku ati tiganiwe na tigane guthurwo wathurwo ni andu amaragwa ndungiahotire gwika undu ucio rengi ya Gataraca kana Ndaraca reke njuge he maundu ta maundu meri tu uguo maundu maria uwi ati tiganiwe maundu macio matingikona ka thiini wa Maragwa constituency reke njuge atiriri wa mbere hari ndirahagira muno rĩa ndacagũrirwo ndakorire kambuni ya Kakuzi yo nyene ĩhingĩte barabara wale wĩra wakwa na thuri na atumia kũu gũthiĩ gwetha barabara ĩyo nginya ĩkĩonekana kũndũ gwĩtagwo Thangira mũndũ athiũrũkaga gũkora athiũrũkũ nĩ andũ a Kangango na Thangira ndathiĩ kũu ngĩcaria barabara ngĩrwa mbara ĩyo ngĩhingĩrwo nginya ngĩtigĩra andũ a Thangira mũthenya wa ũmũthĩ mathiaga straight ati mundu angiuma Keno to mwaka thina barabara yothe ne utonyera Thangira athi ku guothe omirire makoyo na thi gwita na thondekwo ucio ni undu umwe ngoro-ini yakwa ndite yagira muno tondu ndanyihanyihirie rugendo rwa andu ariku rwa andu acio koguo ni ndite ya muno ni tondu uhoro ucio akorwo ni uhoro wa thibitari thirikari ya Uhuru tare turi ria gwatuikire thirikari ni kurehe nyamu citagwo MES na macini cia guthondekana iria cianĩtwo thibitari igĩrĩ na ndirĩ no cuke na icio cia thĩinĩ wa ngathĩti ya Standard rĩrĩa ndaririe na president ngĩmwĩra aca gũtigĩkĩrĩka macini ciothe tondũ maragwa nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-benefit na macini cia kũhũra mbica na ingĩ cia kũhũra magego cia makĩria ma milioni 300 na thibitarĩ ya Murang'a na thibitarĩ ici milioni 400 no ici 300 ciatwarĩtwo thibitarĩ ya Muiranjas thĩinĩ wa Kĩharu niho ndakorire president we mwene na minister ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo ũgima wa mwĩrĩ ti Macharia ngĩmera hatiroka wega agĩkorwo na thibitarĩ ĩngĩ constituency ĩngĩ reke keki ĩgayanwo na igĩrwo metha igũ tũgayane wega no ũrĩ gũtuĩki na macini igĩũka gwaku na macini kuire kĩgwo nĩ maragwa na to ũguo tu nĩ tũrathiĩ na mbere kũhũranĩra nyamũ ya technical era ko Murang'a thutha technology itũ gũtuĩka university ĩthiĩ na mbere gwakwo thĩinĩ wa Maragwa town na no ĩragĩakwo nĩguo mũndũ ũrĩa ũrakũhũra mũno kũrĩa Maragwa arauga atĩa andũ nĩ njĩra marahũra na kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩmwe ndũkanathikĩrĩrie opponent waku yaroiga rĩu tũtĩra gũthiĩ na mbere tondũ wa mũthikĩrĩrie ũkũhũra thutha ũtuĩke ya cibĩra mũtumia roti etagwo Kamande Wambũkũ nĩ mwĩcirĩria waku wa Maragwa constituency tũmũke hanini tũracokereria na tũgĩcokereria nĩ ciũria iria mũtũmĩte gwa 22488